ijokerera ya doakwa ona koro meya manyumana thakame kumurengera na ni mweruhirie ijokerera itondu ni ndi Ngai wanyu na mugambo akoria atiri inotigarite arubuye ndeto ciakwa niĩmũnjĩiria na meya marĩ magigi bũrũri wĩ wothe naguo nĩ ũkira ijokerera ya andũ akwa ona korwo meya manyimana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmweruhĩrie ijokerera itondu nĩ ndĩ Ngai wanyu Urathi, warathirwo nĩ Isaya
tondu arathima gore kwenda gike kigoco ni kia baba haleluya ni tondu ni anyambararetie kuma riri-ini makinya ungi hau ndĩthini nĩ Mwathani haleluya gike kigoco ni kia baba haleluya ni tondu ni anyambararetie kuma riri-ini makinya ungi hau ndĩthini nĩ Mwathani haleluya haleluya no tuthiete o wega mwiroreri witu na riu ni gwakinya ihinda ringi twambe tukunde tumai na tugikunda tumai ni tugukorwo tukigwa kiugo kia Ngai ndukae gwitikira guthii kuraya ni undu twarikia kuigwa kiugo kia Ngai ni turacokereria o haha nigetha tuthie na mbere na kugoca Mwathani na tukwiraga no utukinyire kugerera namba citu cia thimu nicio 0742 38 38 38 no twandikire nyimbo iria ungienda tuguthakire na tungiaga guthaka muthenya uyu no tuguthakire muthenya ucio ungi uguka Ngai akurathime na ndugathie kuraya ni turacokereria o wa keri ciahanda thaa kenda cia hwaini guku kwa Murata wa Ngai TV tulinyitanagira nawe tugithaka nyimbo cia aini eru aria mareyukiriria na oroho tukaigua thabari ya uini wao kayoria wayanaga kinyete gwaku ihiga ndigaraga kwena mwihoko nyitanagira nani Njatha wa Njoroge thini wa tabarira ya keri kawiyukiririe o wa keri ciahanda thaa kenda cia hwaini guku kwa Murata wa Ngai TV amu ni kuga na gwika twirigane Mwathani harogoco nigukena nigukorwo ndina mahinda maya na ndagika ino turi nawe ni tondu kiugo kia Ngai nikio uhoro wa witikio horo wa thingu nikio gitutirithagia hindi ya twi miambato-ini miikurukiro-ini na maundu maria mothe turagerera twi muhuro wa riua na nikio guku kwa Murata wa Ngai TV turanyitanira hamwe na mutungatiri waku akibishop waku
Arevo yothe ya uthĩnjĩri na ya mũtungatĩri ũrĩa wĩitĩrĩirio maguta nĩ Ngai we mwene akamũrwo nigetha atuheage ũhoro wa ũguũrio. Tũrakũrehera tabarĩra ĩno ĩrĩ ũhoro wa gũtũma tũkũre kĩroho. Nyitanĩra na niĩ Rev Joe Blessed gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, tũkanyitanĩra hamwe nigetha tũhote gũkũra kĩroho kuma o mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo Monday nginya wa gatano nĩyo Friday thaa 2 cia rũcinĩ ũgoka tũgatiriha tũgakũra tũkeyaka kiugo-inĩ kĩa Ngai o gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Ũkaga tũkanyitanĩra. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thaburi 5 mweri wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra.
Riria wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Urenda kuga Beti enada ikari atia gwathire guku maunu mekagwo guku kai undurumi ore wari wakwa wa tene wathire no ukara guku Kuhe mundu chance geto git spend time na yeye kitabu. Jai. Hallelujah. Muhujia wanyu mothe ni Julia kana mama Maureen. Ni thengio ni tondu wa kigoco kia muthenya uyu wa umuthi. Niki tukagocaga Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe tukamwambararia na nyĩmbo tondu icio nĩ cio irio ciake iria arĩaga mũhuro wa riũa. Nenda tuthome kiugo gitu kĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 5 tuigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ kĩgoco kĩa mũthenya ũyũ wa umuthi. Nĩ tondu tutigatiga kũmũinĩra ona toima mwĩrĩ-inĩ ũyũ no tũkamũinĩra igũrũ. Koguo kaba kũinĩra Ngai rĩrĩa wĩ muoyo nĩ tondu kũrĩ arĩa akuo kana arĩa makomete gũtirĩ ũgoci wĩkuo. Koguo nĩ itha wĩ hau wĩ mũrwaru, nĩ itha wĩ hau ngoro nĩ inamĩte, nĩ itha wĩ hau ũkĩra wambararie ithe witũ Ngai. Nĩ tondu kwambararia ithe witũ Ngai na kũmũgoca nĩ gũtũmaga mĩnyororo yohoke. Kiugo thĩinĩ wa Roma 5 kĩrauga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai. Atĩ nĩ tũikarage tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũkaimbũra Ngai ũkauga Jesũ nĩ mwathani, nake Ngai akambĩrĩria material ciake cia ũthingu. Nĩ tondu nakuo gũthinga nĩ kũrĩ na material nyingĩ thĩinĩ wacio. Koguo ukamenyaga rĩrĩa ũrauga Jesũ nĩ mwathani, ukamenyaga atĩ nĩ ũtuĩte ũmwe wa kũiguana na ithe witũ Ngai. Kiugo gĩkauga nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ mwathani witũ Jesũ Kristo. O ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai o harĩa tũrũngiĩ rĩu. Hau ũrũngiĩ ukamenyaga Ngai niwe wa kũiguithanirie nake, o ta ũrĩa mwana iguanaga na mũciari, kana o ta ũrĩa mũciari ahũraga mwana,
na mwana ũcio akarĩra akiugaga ũi mami ũi baba na ndagĩka nini akariganĩrwo agacoka he nyina o ũrĩa ũkũmũhũrĩte ũguo no iguo tũrerwo ithuĩ tũwaine na Ngai ũguo noguo ithe witũ Ngai nake endaga tũiguane nake atĩ ithe witũ Ngai nĩ abatairio nĩ ngoro ĩyo yaku we ũinamĩte ũrĩ mũthuri ũrĩ mũtumia ũrĩ mwanake ũrĩ mũirĩtu ũkamenyaga atĩ ũtuĩtwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũtuĩtwo mũthingu nake ithe witũ Ngai akenda mũiguane nake iguana na Ngai tigana na andũ ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga no iguana na Ngai akwĩre ũrĩa arenda ũikare na ũrĩa arenda ũmũtungate kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkiugaga atĩrĩrĩ o ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio na nĩtũkerĩha na nĩtũkĩrĩgagĩrĩra wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩnaguo wa gũgakinyĩrĩra wega wa Ngai tĩ nĩtwĩrĩgagĩrĩra wĩtĩkio ũcio wa Ngai wĩtĩkio tuma gĩkĩro gĩa ũthingu wĩna ũthingu no nginya ũgakorwo na wĩtĩkio mũrata wa Mwathani harĩ Ngai no nginyagia ũkagĩa na wĩtĩkio wa kũmenya atĩ maũndũ mothe mekĩkaga ha wega harĩ arĩa mehokete Ngai kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩ ningĩ to ũguo wiki no rĩrĩ ona kwĩraha nĩtwĩrahagĩre maũndũ marĩa tuonaga ma thĩna wĩrahagĩre maũndũ marĩa ũrona ma thĩna marĩa marakũnyamaria wĩ mwĩhoki Ngai marĩa maragĩtĩra ngoro yaku wĩ mwĩhoki Jehova ukamenyaga atĩ no nginyagia ũkerahagĩra ithe witũ Ngai ona wona mathĩna ona wona igeranio nyingĩ no nginyagia wĩrahĩre ithe witũ Ngai na tukĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria kuona atĩ wagĩa thĩna ithe witũ Ngai thĩna ũcio woga ũtũmaga ngoro yaku ĩgĩe na kũũmĩrĩria tondũ thĩna wĩrago nĩ Mũgĩkũyũ ndũrĩ mĩri no ithuĩ arĩa twĩhokete Ngai kuona thĩna nĩ gũtũmaga tũũmĩrĩrie ukamenyaga atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ukagĩa na wĩtĩkio o ta ũrĩa mũrĩmi agĩaga na wĩtĩkio atĩ mbura nĩ aura akahanda mbeũ yake thĩ ndarĩ na hinya na ũhoti wa gũkũria mbeũ ĩyo no nĩ amenyaga we nĩ aruta wĩra wake wa kũhanda mbeũ nake Ngai akaruta wĩra wake akona mũrĩmi ũcio nĩ aretungumanirie arahanda mbeũ nake Ngai aramĩkũria ũguo noguo tũrerwo atĩ ona tuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria wĩ mwĩhoki Ngai ona wona thĩna ũmĩrĩria harĩ ithe witũ Ngai nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga ũgĩe na gwĩkindĩra kwa ngoro ũgekindĩra wĩ mũthuri ũgaikara wĩ mũthuri ki ũgekindĩra wĩ mũtumia ũgaikara wĩ mũtumia ngatha ũgekindĩra wĩ mwanake ũkamenyerera wanake waku ũgekindĩra wĩ mũirĩtu ũgatuĩka gĩkeno gĩa gũkenia Ngai ũtarĩ na maũndũ maingĩ ũgekindĩra ki wĩ mwana ũkenda gũtungata na gũkinya nginya ũcio ithe witũ Ngai atĩ nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra ũgekindĩra wega ũhonokio-inĩ ũgekindĩra wega kũmenya ithe witũ Ngai ũkamũmathaga ũtukũ na mũthenya igũrũ rĩa gũthomaga kiugo gĩake atĩ mũthenya ũngĩ tũkotathomete kiugo kaiguaga ca ndiganĩire he kĩndũ itarĩte na itanyuĩte o thore mũndũ athiaga akauga nĩ ndanyota nĩ cai ũkanyua maĩ ũkaigua ndũranyotoka ũkanyua ũcũrũ ũkaigua ndũranyotoka no rĩrĩa ũnyunyua maĩ ũkaigua yes nĩ ndanyotoka ũguo noguo tũrerwo atĩ kũũmĩrĩria gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra atĩ gwĩkindĩra kũu ũkaigua niĩ ũmũthĩ ma itarĩ ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai nĩ ũraigua hena kaũndũ ũtigĩtie wĩ mwĩhoki Ngai ũkaiguaga he ũndũ ũtigĩtie naguo wĩkindĩru ũcio ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro wĩkindĩru ũcio wĩnaguo ũtũmaga ũgĩe na kwĩrĩgĩrĩra o ta ũrĩa ndakwĩra we mũhandi wa mbeũ ũhandaga nake Ngai akamĩkũria akorwo nĩ mbembe ũkahanda ĩmwe no mbembe ĩrĩa ĩgakũra hau
musakwe-ini ucio kana maiskobu iyo oria kwanyu mumitaga igakorwo na mbembe nyingi makiria ya imwe ukamenyaga uguo nawe uhonokio-ini ukamenyaga we umwe otoria Ngai na Jesu na Roho Mutheru mari umwe ki ukamenyaga we umwe no we utatu hari utatu mutheru ukugitagira ni tondu wa kugia na wirigiriro thiini wakwa ati he handu urathie we muhonoki ukamenyaga nie twahonokanire na ingi na mama tituraga kihonoko-ini ona amwe ni maumire njira-ini cia Ngai na mama kiharaga na magikua no wina gitumi na kiene ya kugia na wikinduri gia kwira Ngai ni thengio ii ni uri wakira we mwihoki Ngai otagwo turerwo ati wirigiriro ucio wikinduru ucio wa ngoro tumaga ugie na kwirigirira ni uri wakira ukeyuria atiriri kuma uciarwo ri ara mociaranĩirwo nao uria mahana na uria maikarite na we uria ithe witu Ngai akurangeire uria Ngai witu akuhete thayo uria Ngai witu akumenyereire uria Ngai witu agutugite ihi ni ucokagia meciria na thutha ukona kuria wari na hari ukinyite ati ni ithe witu Ngai gukumenyerera na gukugitira ni tondu wa wikindiru wa ngoro ati naguo wirigiriro ucio ndungigatuma mundu akehokokwo wikindiru ucio ndungituma ugie na kwihokekwo tondu wi mwihoki Ngai no nginyagia uga focus njira ya muci wa matu-ini ukaiga niona ndona mitangiko niona ndona mathina niona ndagerio igeranio cigana atia ndiracoka na thutha ugatua itua ria ngoro yaku we mwene utegutwirwo ni muciari waku utegutwirwo ni muthuri waku utegutwirwo ni mutumia waku utegutwirwo ni aciari aku ugatua itua ukauga nie na Ngai tumutungatire tondu ihinda riri aingi marona gutungata Ngai ni urimu aingi makona guikara kihonoko-ini ni urimu aingi makona guthoma kiugo kia Ngai ni urimu no kenera Ngai we ngoro yaku ina wirigiriro we ngoro yaku ikindeirie hari ithe witu Ngai ni tondu igai riaku nario ni inene muci wa matu-ini kiugo kia Ngai gikaiga ati naguo wirigiriro ucio ndungigatuma mundu ehokekwo ndukanehokekwo wira-ini wa Ngai tungatira Ngai kiheo ni muoyo utiramakania ni igana mokite na magathie utiramakania ni igana oi ma backslidete we witito haku mutietito na mundu koguo no nginya ugie na wikinderu wa ngoro ukauga ni akorwo ni nie ndijuria ngatua itua focus yakwa na iguru na gutiri hingicagwo na guku kana madoi igwo na guku miena-ini njure njage gu focus kuria ndiririirie koguo mission yakwa yakorwo irongoreirie muci wa iguru no nginyagia menye no nginya thingatane na kirira gia ithe witu Ngai gukianjara na gukirimira wega no nginyagia nario ihoya ritigathame thiini wakwa na to ihoya tu tondu ona arutwo Jesu ni marerire Ngai ithe witu tuonie kuhoya na aramonia kuhoya na riria aranyarirago aramera mwagire ugathaa kamwe tuga kuhoya na ringi ararutaga daimono aramoria daimono ciothe cirutagwo ona mahoya kuri daimono cibataraga kwihingirwo ukamenyaga wagia na wikinderu wa ngoro ihoya wathaithana no nginyagia ukagiaga ugatenga muthenya umwe kana ugatengaga ukauga nie ni ndithimagira mithenya fulani ni ndikoragwo ndi kirima-ini ngithaithana ni ndikoragwo ndi fasting ngithaithanirira muoyo wakwa ngithaithanirira mioyo ya anake aya matikore ngithaithanirira mioyo ya iritu aya matikore haleluya tondu ni ma akorwo wi mwanake wi hau igeranio ni nyingi akorwo wi muiritu wi hau igeranio ni nyingi no kaba kwihoka Ngai otagwo kiugo giatwira ugie na wikinderu wa ngoro ati naguo wirigiriro ucio ndungigatuma wihokekwo ndukanehokekwo wi mwanake enda kwendwo ni Ngai tiga kuhenio
we moire twenda kwendo ni Ngai tiga kuhenio. Hallelujah. Nigetha tugie na wikindiru wa ngoro, tugie na gwikindira. Hallelujah. Ati ni gukorwo wendani wa Ngai ni witiriirio ngoro-ini citu ni undu wa guikaro ni Roho Mutheru uria twaheirwo. Ni gukorwo wendani wa Ngai ni witiriirio ngoro-ini citu. Wendani ni ki? Wendani ni riathani uria Ngai atwendire, akiaga kuona mamu wao na baba wao, akiona gukura mioyo ya andu aingi, akiiturura tuwe akue mutharabai-ini ni undu wa mehia maitu. Ugo nogo nake aratwira atiriri ati wendani wa Ngai ni witiriirio ngoro-ini citu. Ithuĩ tumenyaine na Ngai wendani wa kwendanaga mundu na uria ungi. Ati akorwo ni ngwendete ndingĩkwarĩrĩra ũru, akorwo nĩ ngwendete ndingĩigua maũndũ moru marario maku na niĩ ngagia na gũsapoti. Akorwo nĩ ngwendete no nginya mahinda-inĩ marĩ mothe ngaiguaga Ngai, ngaugaga Ngai na Jesũ na Roho Mutheru ati matũire mendaine na nĩkĩo makoragwo me ngwatanĩro, hatari umwe wao wina kauru na uria ungi. Hallelujah. Kiugo kiu tugikindire na maandiko me thiini wa Akorinitho wa mbere 16 kamuhari ga 13. Kiugo kiu kia ithe witu Ngai twaigua thiini wa Roma tugikindire na ciugo cia thaburi wa mbere Akorinitho wa mbere Akorinitho wa mbere 16:13. Ati ikaragai mwihugite na mwihande murumite wega uhoro-ini wa gwitikia. Ikaragai mwihugite. Ugaikaraga wihugite thu yaku Saitani to ndakomaga agisangata miruthi, ndakomaga agisangata muruthi. Oria ungiuma wega-ini wa ithe witu Ngai nigetha waniku, oria ungi backslide nigetha waniku. Koguo ugaikaraga wihugite na wihande urumite wega uhoro-ini wa gwitikia. Ikaraga mundu wa Ngai wikarite wega uhoro-ini wa gwitikia Ngai, ti gwitikia Ngai no nginyagia mwihoke no mwitikie. Ninge mutwikage ta arume ma na mugite na kugia na hinya na maundu mothe maria mwikaga ri mekagei ona wendani. Ti mugite kugia na hinya, inyue hoki Ngai giai na hinya. Na ninge kiugo giatwira umiririai, na ninge kiugo giatwira mwihandei na mwihuge. Thiini wa kigoco kia muthenya ũyũ ũmũthĩ mwihugei mwikinae Saitani tondu ndakomaga agisanga nigetha ahitithie rũru rwa ithe witu Ngai. Tondu mu kiugo kingi kira twira gikauga atiriri ati muriithi nioe mugambo wa ng'ondu na cio ng'ondu nicio mugambo wa muriithi. Tondu muriithi aingagirira kihingo-ini no muici acokaga na thutha nigetha aiye onuhe na orage. Menyerera tondu kiugo giatwira kwihuga na kwihanda urumite wega uhoro-ini uyu. Endaga muno kurimira kiugo kia Ngai. Tigaga ati o Biblia yaku haria waigire muthenya wa kigoco ati ningi kigoco kiu kingi ningi kia kiumia kiu kingi kana kia muthenya ucio ungi no guo koya Biblia yaku kimihuraga rukungu sa. Tigaga kwenda ati riria wathie thabato yaku haria umituri kana haria ugite niho thabato yaku ati hindi iyo no guo kahoya. Wokirokera Ngai ni thengio ni kunjukiria muthenya ucio wothe ukariganirwo ni guthaithanago na ni gwitanago. Ningi wacoka ukera Ngai ningi ni thengio ni kunjokia. Wakoma ningi ukera Ngai ni thengio Ngai ni ukanjarahura rucio sa. Endaga hingo ciothe gwitanaga hari ithe witu Ngai
Kũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkinyanĩra mwĩhokie Ngai, kũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthingata na kuona Ngai mũno, haleluya, atĩ ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhande mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Mwĩhande na mũrũme wega ũhoro wa gwĩtĩkia Ithe witũ Ngai mũthenya ũyũ wa kĩgoco. Ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma. Akorwo wĩ mwanake, rũgama wanake-inĩ na ũkenerere na ndũgethahie na mĩhianano, tondũ ona Danieli ndanethahia na indo cia mũthamaki, ndanethahia nĩ kuona thahabu, ndanethahia. Ona wĩ mwanake ndũgethahie, ona wĩ mũirĩtu ndũgethahie, ona wĩ mũtumia ndũgethahie, ona wĩ mũthuri ndũgethahie. Mũtigethahie ndungata cia Ngai. O ta ũrĩa kiugo kĩngĩ atĩ ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma. Mũtuĩke arutwo ega a Mwathani na mũgĩte kũgĩa na hinya. Gĩai na hinya. Mũini wa rwĩmbo araugire, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbure wĩira wa tũrũme, ngoro ĩtewĩtiĩra. Atĩ no nginya ũgĩe na hinya na ndũgetigĩre harĩ Ithe witũ Ngai. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kiugo kĩu nĩ kĩgĩe handũ ngoro-inĩ yaku, ũkĩrĩmĩre, na wakĩrĩmĩra no ũkona maciaro. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Ũtonga ũrĩa mũnene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Mũrata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri.
ikumi na eri atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire komutwe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andũ muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia atigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwo na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah, hallelujah. Nitwacokereria o ringi o toria tuma kiriko na nitwaheo kiugo kiega kia Ngai. Riu ngwenda twendere na kugoca Ngai na nyimbo cia kumuthathaiya, nyimbo cia kumugoca nigetha onake ngoro ekene o toria nawe uiguite ugikena ni undu wa kumugoca. Cokereria alika jirani nigetha tugoce Ngai twi hamwe.
gũtua cira ona rata kwa makĩmena ona makararie mwenda wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire gakĩathiĩnga thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana
asifiwe twarekereria na karwimbo ke hau karatuchanga hanini no we apologize for that tũkũrũĩruta mũno nigetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikanarie kanua. We are sorry for that, we are sorry for that. So I hope no arathimwo muno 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 tondu Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ atũhotithia kũmũgoca kũringana na ũrĩa ekuonete ũmũthĩ tũmũgoce. Gĩkĩ nĩ kĩa roho gĩthiagwo ũrĩa roho ekwenda, ekuonete icio nĩcio tũkũmũinĩra ũmũthĩ na ngũhopu nĩ warathimwo nĩ ũkũhota kwaria na Ngai waku na nĩgetha agũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩrĩa ikũrũkagĩria andũ ake rĩrĩa akena. Rĩrĩa akena nĩ gũthathaywo, rĩrĩa akena nĩ kũgocwo, no nginya aharũrũkie hinya wake. Naguo hinya ũcio I'm very sure nĩ wagũkinyĩrĩra na nĩ agũgwĩkĩra maũndũ merũ na maũndũ mau nĩ mekuoneka isa rĩtathiĩte mũno. Na rĩu nĩ tũgũkinya tabarĩra itũ hau na o nginya mũthenya ũcio ũngĩ o ta ũrĩa tugaga ndũkage gũtweterera mũthenya ũcio ũngĩ nĩgetha tũgoka tũgoce Ngai hamwe. Na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte no nyitanĩre na ithuĩ kana no ũtũkinyĩrĩre kũgerera namba itũ nĩyo 0742 38 38 38 ũtwandĩkĩre message ya nyĩmbo iria ũngĩenda tũgũthakĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũgacithaka o haha tabarĩra-inĩ o ĩno ihinda rĩu rĩngĩ. Ngai amũrathime mũno. Na rĩu tuma na aruna akwa arĩa twĩnao haha ngwenda mũndũ egwete amũgeithie na amwĩre kana no ahonokete hihi kana hihi nĩ agĩterethire nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra itũ. Mama Maureen. Hallelujah. Geto Mama Maureen kana Julia ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen, amen. Tũke mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũhũri witũ wa kĩnanda nake nĩ ekwĩgweta na amũgeithie. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Njatha, hũraga keyboard na ngagĩkĩra backup. Na no tũcemanagia nawe mwĩroreri wakwa o mũthenya wa kerĩ ona ciehanda thaa 10 o nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ ngĩkũrehera tabarĩra ya kerĩ kawĩyũkĩrĩrie. Ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo gũkũ kwa mũrata wa Ngai tugaga nĩ kuga na gwĩka, na gũkũ nĩkuo ũkuona tabarĩra njega, tabarĩra citongoretio nĩ Roho Mũtheru na tabarĩra cia kũgocithia Ngai wa matu-inĩ. Koguo ũroikara hau, Ngai akũmenyerere akũgitĩre o nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ twahotithio nĩ Jehova. Ngai akĩmũrathime na akĩmwĩke maũndũ mega na motugi. So stay tuned. Rĩrĩa kwanjĩtagwo DVK nĩ niĩ ngũmũtabanagĩria show ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ndũkae kuma mĩtambo-inĩ. After haha nĩ kũrĩ na show ingĩ cigũkorwo igĩũka igĩbuatana. Kwĩna kiugo kĩa Ngai, be tuned in. Ngai amũrathime mũno. Tũtigũthiĩ na mbere tũgũkinya tabarĩra itũ hau na nĩ ngwĩhoya Mama Maureen ũtũhingĩre na mahoya. Amen. Jesu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twakwambararia twagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, mũthamaki mũigua tha na mũtugi. Nĩ thengio Mwathani nĩ show ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũthamaki wa thamaki. Ũraiga Ngai na Jesu na Roho Mũtheru mũthamaki maikaraga marĩ ũmwe Mwathani. Ũndũ ũrĩa twahoya mũthamaki wa thayũ nĩ tũtũũre tũrĩ ũrũmwe Mwathani, ũtũtũũrĩrie wendo, ũiguano ona ngwatanĩro mũtũũra muoyo. Weka na ũguo no tũrĩambararia rĩtwa rĩaku itheru, tũrĩtĩe na tũrĩambararie mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mũigua tha. Nĩ thengio nĩ gũtũikũrũkĩria Roho waku Mũtheru mũthamaki agatawara thĩinĩ wa nĩmĩ citũ, agatawara thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ mũtũũra muoyo. Nĩ thengio nĩ twakwambararia twagũtĩa na twakwambararia. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru o nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũgacemania mũthamaki o haha mũtũũra muoyo mũthamaki tũrĩithie na ũtũmenyerere. Weka na ũguo Jehova reke tũgwathĩkĩre na tũkũigue. Rĩu ningĩ mũthamaki mũigua tha tũiguage mũgambo waku, nĩ tondũ mũthamaki nĩwe watwĩra atĩ mũrĩithi nĩoĩ mũgambo wa ng'ondu, ona ng'ondu nĩciũĩ mũgambo wa mũrĩithi mũthamaki. Nĩ tũkũĩ mũthamaki mũigua tha, nĩ tũĩ mũgambo waku Jesu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ.
ituhe gukwihoka na gukwirigirira wekana ugo muthamaki wa thau Jehova Ngai rathima omwe witu muthamaki uma hamwe na ithuĩ kuria muthamaki ngoro ikuinamite neina muronewe aria othe muthamaki matauma Jehova Ngai muthamaki na wendani thiini wao mekire wendore wa maumaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa mũciĩ wa matu-inĩ wekana ugo muthamaki wa thayũ tutũrĩrie ũũgĩ waku thĩinĩ witũ utatu-inĩ waku Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twahoya na twĩtĩkia amen amen and amen. Shalom. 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 Urenda kuga Beti enada ikari atia gwathire guku maunu mekagwo guku kai undurume ore wari wakwa wa tene wathire no ukara guku ni comfortable ndihota kuhe mundu chance ngetugi spend time na yeye kitabu kwambo atomwe 12 hatire watinirie kana soke na thutha Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu